Ũhũthĩri wa ngari na nduthi cia thitima nĩ imwe ya njĩra iria ikoretwo ikĩhũthĩka gũteithĩrĩria bũrũri gwata thĩ yothe kũhĩtana na ũthũkangia wa rĩera. Akenya aingĩ makioneka kũiyũkia ũhũthĩri wa nduthi na ngari ici cia thitima, kambuni ya Kenya Power ikiuga mũhũthĩrĩre wa thitima gwĩkĩra mwaki ngari icio na kana nduthi nĩ wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩa 88% harĩ 100. Definitely, I think this is one area that is really, as Kenya Power, we are so glad to play a role in. And our role will mainly be facilitative. We do know that there are a number of players who play in terms of supporting the borders, supporting the taxis, and supporting the rollout of the infrastructure. As Kenya Power, we are there to provide and to support all our customers. Naguo mũigana wa mbeca iria kambuni ĩno ya thitima ithũkũmĩte ũkĩongerereka kuma mirioni 64.8 mwaka wa 2024 nginya mirioni 125.9 mwaka ũyũ ũrathirire. Uniti mirioni 8 cia thitima nĩcio cirahũthĩkire mwaka ũyũ ũrathirire gwĩkĩra ngari ici na nduthi ici mwaki, ũkĩringithanio na mwaka ũcio ũngĩ wa 2024 kũrĩa kwahũthĩkĩte o uniti mirioni 2. Customers may come to us and tell us that we have no provider who is providing a charging station, say in this particular point, and we'll really love if you can do it. That is one area we can always engage and provide that infrastructure. What we are only trying to avoid is to appear like a competitor for those who are playing within that particular space. We want to play in the role of facilitative. Kenya Power ikiranira gũthiĩ na mbere na gũtigĩrĩra kũrĩ na ceceni nyingĩ cia gwĩkĩrĩra mwaki ngari ici guothe matũũra-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Getu wa Ngari Maria wa Mũigana.